Guthondekwo gwa kamiti ya guthurima micara ni kwamukirirwo na njira itiganite ni andu kuuma honge itiganite. Makiria muno a bunge nio monanirie marakara mao ni undu wa kamiti no thutha wayo kwendekithia gutinio kwa micara yao na mbeca ingi iria maheagwo mathie bunge. Ona kuri uguo kamiti no ndiacenjirie mendekithia mayo na uguo mucara wa bunge ugitinio. Excellency President Uhuru Kenyatta. Ikinya ria kamiti no ni rianyitirwo baru ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta uria woigire kwina bata wa kunyihanyihia mahuthiro ma thirikari. Our wage bill threatens to destroy our development agenda as a nation. Today, the public wage bill stands at 627 billion shillings per year, amounting to 50% of the total revenues collected by government. No abunge matianyihanyihirie mathire mao kuri kamiti no. That Serem Commission is incompetent to the extreme. The agony being caused to members of parliament we must defend. We are ready to go for a talk show and tell them where SRC violated the separation of power. Mwandiki mukaru wa ngwataniro ya aruti wira Kotu Francis Atwoli nake ndatigirwo na thutha ndereti-inĩ no hĩndĩ ya thiana mbere. Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ onaruo ni rukoretwo rukimenereria kamiti no thutha wa guthondeka mutaratara wa uria aruti wira aguo maririhagwo. Undu ucio ni wacungiriirie migomo kuuma honge itiganite ruhonge-inĩ ruru. But they have downgraded all health workers apart from doctors. So from next week, we are engaging other health workers through Kenya Health Professional Society, and we are looking forward to a complete shutdown. Na warutani a cukuru cia universities no makoretwo magiukirira kamiti no makiendekithia maigananio micara ta aruti wira aria angi a thirikari. I wish the government could tell me the money has been wired to university accounts. I will call off this strike immediately. But you can't tell me that you never budgeted for it. Kamiti no iria iratongoragio ni Sarah Serem irari na makamishina 12 aria mararũgamagĩrĩra honge itiganĩte. Handũ ni ha Kameme TV ritwa rĩakwa ni Kimemia wa Mwangi.